Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Voi wa kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ. Nĩ twacoka rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti cia kĩrĩra kĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ witũ. Na niĩ ndĩ Kĩmani wa Ceragũ wa Kaiyai, mũnjirũ wa mbarĩ ya Mega. Ndĩ gũkũ studio twĩna athuri o ta ũrĩa tũmenyerete gũikarania. Mwena wakwa wa ũmotho nĩ mekwĩgweta o mũndũ rĩtwa rĩake. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Voi wa Kĩrĩra, niĩ njĩtagwo Mũrũgu wa Kĩmari na ndĩ mũithe Kahuno wa mbarĩ ya Thũũmĩ, gwitũ nĩ Metumi Ndigi Magũrũ, mũthuri wa rika rĩa Maina marĩa manini matekagĩra ngotho, mũigua na mbũi a mbarĩ ya Mbua kuma kũrĩa Gĩturi Gaturi Gĩitwa, Mũrang'a. Na ndĩkĩrĩ mwendi na mwenjeri wa kĩrĩra gĩkĩ kĩa ũndũire witũ. Na tũrĩ haha o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ wa 2023, o tũkĩgeria gũtindĩkana na ndereti ĩrĩa tũtũraga nayo haha, tondũ nĩ ta gĩthima kĩrĩa kĩendagwo gĩtikanahwe nĩgetha gĩtũre kĩnyuagwo. Koguo no tũkwaranĩria tũkĩambĩrĩria mwaka na tũkĩũtindĩka hiyo na tũkĩũrĩkia na nĩ thayũ. Thayũ thayũ. No tũthiĩte. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria na mwĩroreri ona athuri arĩa tũkĩrĩ nao studio. Marĩtwa nĩ Kariũki wa Mbĩgĩ na ndĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Rũheni na ngĩrĩ mũthuri wa rika rĩa Maina marĩa makũrũ na gwitũ gwĩtagwo Wandemi, Wandemi ĩrĩ Kaguĩ kũrĩa gũkũ Kĩambu. Na nĩ ndagĩkena o naniĩ nĩ gũkorwo na inyuĩ haha tũrugĩ igĩrĩ, tũrauga nĩ mwaka mwerũ. Nĩ mwe No nĩ ũrĩa twathondekeirwo nĩ Julius Caesar na Gregory, hihi no gũkorwo ndiũĩ kana nĩ harĩ kĩndũ kĩrerũhire kana no ũrĩa tũrarĩ. No nga niĩ mwereru. Tokorwo. No gũkorwo. Ĩĩ tũkĩehangĩte. No Tũrakĩrĩire thigũkũ. Thigũkũ, thutha wa kũrĩa thigũkũ mũndũ nĩ erũhaga. Ĩĩ. No gũgĩkorwo no ũguo. Ĩĩ. Ona Nĩ tuĩka- mĩgate. Ona tuĩka mũgĩkũyũ nĩ oigaga atĩrĩrĩ, mũndũ ndegeragĩra na ndageragĩrwo Na ndageragĩrwo. matukũ. Ĩĩ. Aca. Eca. Ĩĩ. One. No tũkiugaga matukũ no ngũrĩrĩ. Matukũ no ngũrĩrĩri. Ĩĩ. Na tondũ tũikarĩte gũkũ rĩ, gũtirĩ na handũ haitũ atĩ ĩ tũngiuga haitũ tũgũikara tũraika. Aca. One. Nĩ mwaka mwerũ. Ũyũ nĩ mwaka mwerũ. Ĩĩ, tũtiikara tũrĩ aika. O tũkĩaria icio cia mahinda na matukũ gũthiĩ, tugaga matukũ no ngũrĩrĩri. O mũthenya na kĩ? Ikereka. O mũthĩ na ikereka O rĩa mũthĩ na ikereka rĩa rũhĩa. Nĩ atĩ ũngĩ tugaga ũhoro wa matukũ tũkĩaria cia matukũ. Matukũ. Ĩĩ. Matukũ mahingagio makinyagio nĩ gũkĩa. Ĩĩ. Makinyagio nĩ gũkĩa. Na matukũ nĩ ma mwene. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ makinyanagĩrio nĩ Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ngatho na nĩ ngatho nĩ ngatho. Ĩĩ, njokie ngatho nĩ kwĩ Mwene Nyaga nĩ gũtũkinyanĩria kahinda gaka rĩngĩ tukiuga twĩ mwaka mwerũ. Hĩndĩ ĩrĩa twĩrigĩte haha nĩ twahanire ta tũgũtiriha na gwĩcokera kũrora mahinda-inĩ marĩa tũkoretwo mwaka ũcio mũthiru, maũndũ marĩa makoretwo tũkĩaria tũkĩarĩrĩria na maũndũ marĩa makoretwo makĩoneka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ mwega wa Kĩrĩnyaga na Kenya ĩ yothe. Nĩ tũkoretwo hĩndĩ ĩyo nĩ twageririe hihi gũcokera na kuona harĩa tũkinyĩte. Rĩu tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ, rĩu ngũgĩciria tũkwambĩrĩria o gũgĩkinyũkia gũthiĩ na mbere. Nĩ njũĩ tũtikoragwo na mũtaratara wa kuga tũkwambĩrĩria hana tũrorete hana, nĩ gũkorwo mũtũrĩre nĩ gũtũrwo ũtũragwo na ndũbangagwo, ũbangagwo nĩ nyene. O harĩa twekora nĩho tũkaga tũkarora thĩ ĩno itũ ũrĩa ĩikarĩte na tũkorania ciũria na tũkageria gwĩthathaũrĩra gatagatĩ-inĩ gaitũ, hihi maũndũ marĩa tũrona makĩhanĩka marahanĩka ũguo hihi na njĩra ĩrĩkũ kũmathathaũra. Kana hihi tũkageria kwenjera marahanĩka ũguo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ, na tũngĩrigwo hihi nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ rĩ, tũkeyũria atĩrĩrĩ, maũndũ mangĩthiĩ na mbere no ũũ maroneka magĩthiĩ na mbere rĩ, hihi nĩ merĩgĩrĩra marĩkũ tũngĩona harĩa tũngĩcemania namo na harĩa kabere. Ũguo nĩguo tũkoretwo tũgĩcira ũguo na ritho rĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Maũndũ marĩa mothe twaragia haha tũkoragwo tũkĩgeria o ũrĩa kũngĩhoteka tũkamona na ritho rĩa ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ. Mũgacikũ, Thayũ. Tũgĩũka kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, he mũthuri mũrata wakwa ũranjarĩirie na thimũ na aranjũria na aranjĩra atĩrĩrĩ, mwaka ũcio nĩ mwathiĩ wega, no he ndereti mũtetĩkagĩra kwaria na nĩ yaragio ĩgiĩ maũndũ marĩa mwaragia, nĩyo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maũndũ marĩa marario nĩ rũrĩrĩ na maũndũ marĩa marario nĩ kĩrĩndĩ kĩa Ngai Kenya yothe. Nĩ atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno macokete nginyo-inĩ cia kũrũmĩrĩra maũndũire-inĩ kana ũndũire-inĩ wao. Akorwo nĩ Mũnjaruo nĩ aroneka akĩegemera mũno gũcoka ũndũire-inĩ wao. Mũgĩkũyũ na mũno Mũgĩkũyũ nĩguo kũrerĩkana nĩ acokete mũno maũndũ-inĩ ma ũndũire. Ona ũngĩgĩthikĩrĩria tũmeme tũrĩa twĩkuo na TV iria cikuo na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no twagwetire ũguo rĩ, kĩrĩra kĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ na andũ arĩa angĩ nĩ gĩkoretwo kĩ igũrũ mũno na nĩ gĩthiĩte na igũrũ mũno. Ngakĩũrio atĩrĩrĩ, woni wakwa na no njage hihi woni na kana hihi ngĩgĩkorwo naguo nĩ mũkũũthathaũra, kĩrĩra gĩkĩ kĩraheanwo kana kĩrĩra gĩkĩ kĩranyitũkia andũ rĩ, kĩrahutia effect ya kĩrĩra kĩa ũndũire harĩ kanitha kana ndini. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩreyũrio. Effect of maramĩta resurgence na gĩthũngũ, ĩtwo what are the effects of the resurgence of African traditional religions, nĩguo kĩrorio kuo on na thĩinĩ wa ndini. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩ igũrũ na hihi nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩona mũno makĩria mwaka ũyũ tũthiĩte na mbere. Oria kĩũria kĩaramu mũno na ndeto icio no tũciarie kinya rũciũ nĩ ũrĩa ciĩ ndaibu. Nginya ng'ombe ikainũka. No wĩ kaũndũ woiga ĩ atĩ nĩ twĩyũaga kana nĩ tũrarĩkirie mwaka wa 2022 tũkĩyũa, tũregete kwaria. Nyambe njuge nĩ tũregaga kwaria ndeto icio nĩ gũthũra hũhi. Nĩ gũthũra hũhi, nĩ gũthũra ngucanio, nĩ gũthũra ngucanio, nĩ gũthũra rũmena. Na harĩ o kaũndũ kangĩ kagiragia twarie. Gĩkũyũ nĩ kiugaga ndĩringagwo ĩtoimĩte irima. No twende tũhe mũndũ kĩrĩra na ndakaigue ta twamũnyarara kana twanyarara ũguo etĩkĩtie. Ũguo handũ ha twarie athiĩ arakarĩte rĩ, tũkamũhe kĩrĩra. No ndeto ingĩ ona waigua tũtekwaria nĩ tũthecathecagwo na gũkũ ĩ tũkĩarie tũkiuge. No rĩngĩ ũgakĩona atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩwe ũrenda kũhe kĩrĩra, rĩngĩ nĩ maitũguo, rĩngĩ nĩ thoguo, arĩ ona gĩtĩo gĩake, hihi ũgakĩona kũrĩ maũndũ ũtangĩtinda ũgĩkĩaria tondũ mwahota kwaria mwage kũiguana. Tũngĩcoka rĩu harĩa he kĩũria kĩu woria, ũhoro wa ndini na ũhoro wa ndeto cia ũndũire. Tũngĩcoka na thutha hanini tondũ ndeto igĩciragwo na ingĩ rĩ, no twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, nũ ũgunĩkaga na ndini? Ndini ĩrĩ hihi mũndũ ĩteithagia? Ndini wa mbere, mũthomi ũmwe wetagwo Plato akĩandĩka ũhoro wa mwathanĩre, nĩaragia ũhoro wa organized religion kana ndini ĩ kĩndũ kĩmwe, ĩ handũ hamwe, ĩrĩ ta kĩndũ gĩa gũteithĩrĩria thirikari gwathana. Kũringana nake rĩ, nĩ kwa wagĩrĩru wa ndini thirikari ĩhotaga gwĩka atĩa? Gwathana. Atĩ thirikari iria cianakorwo ho thĩinĩ wa thĩ, hihi to gũkũ gwitũ, hatarĩ na ndini nĩ cingĩakorirwo na kahinda karitũ hĩndĩ ĩrĩa cigwĩka atĩa? Hĩndĩ wathani mwathanĩre-inĩ kana wathani-inĩ wao, thĩinĩ wa wathani wao nĩ mangĩakorwo na na mahinda maritũ mũno. Na ũngĩgeria kũrora no wone ũhoro ũcio nĩ wa ma. Ingĩkĩrora ta Roma, Roma githĩ tũtikĩrĩ na Vatican ũmũthĩ? Mbere ĩyo githĩ ti kanitha ũgĩtũire wathanĩte kana ũrutĩte andũ arĩa maragĩatha thĩ, maragĩatha thĩ kana mathaga kũu ũmũthĩ? Ĩ nĩ ũĩ tũngĩaria ũhoro wa ũthiĩ kũndũ ta America, tũrĩ ũhoro wa Democrats na Republicans, tũrĩ ũhoro wa Protestants na Catholics. Na Catholic. Woka kũrĩa Ngeretha, kĩama kĩa Labour na Conservative, tũraria o kĩndũ kĩmwe, no ũhoro ũrĩa wa ndini. Point ĩrĩa ndĩrageria kũrehe nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩkoragwo ĩ beneficiary nene wa ndini. Koguo nĩ to the best interest ya thirikari rĩngĩ ndini gũkorwo ĩ organized. No hihi ũguo tiguo kũragia? Ũkũragia atĩrĩrĩ, tondũ ndeto ici nĩ tũheanaga cia kĩrĩra rĩ, cirahutia ha ndini? Ndini kana ũndini. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, na mũthikĩrĩria o nawe no wĩtĩkanie nani kana wage gwĩtĩkia, no niĩ muonere wakwa nĩ atĩrĩrĩ, ndini na thirikari rĩ, ti ndini na ũndũire, ũhoro wa andũ aingĩ gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ũndũire ti ũhoro wa ndini gũkorwo ĩ njũru. Aca. Nĩ ũhoro wa andũ gũkorwo magĩcaria identity kana kwĩyetha onĩa. O enyewe nĩo a. Ũgakinya handũ ũkeyũria, ĩ niĩ rĩ, niĩ njĩtagwo ũũ na ndĩ ũ? Hĩndĩ ĩno mareyetha rĩ, nĩ ndeto maracaria, nĩ information maretha. Information ĩyo rĩ, kwa mũnyaka kana kwa mũtino rĩ, ĩho. Nĩ available, nĩ nyoneki. Ĩno thimũ. Thimũ ĩno ũngĩenda kaũndũ gothe ũrenda kũmenya ke handũ harĩkũ? Ke haha. Ĩno nĩ thĩ ĩ rũhĩ rwaku. Ĩno nĩ thĩ ĩrĩa yairwo nĩ Chege, atĩ andũ nĩ magakũnjaga thĩ makamĩkĩra kĩ? Makamĩkĩra rũhĩ. Ndeto icio nacio rĩ, nĩ poison kana thumu. Nĩ thumu. Nĩ thumu ũcio ũrarĩa mũno mũno kanitha na ũithĩramu. Nĩguo. Tondũ we Kĩmani wa Caragu, nĩ ũroire kairĩtu karĩa gaku na kahe karĩa gaku, ũraruta mbeca ciaku mũhuko. Ndĩramatwara gĩthomo-inĩ. Ũramatwara gĩthomo-inĩ. Gĩthomo kĩu marathiĩ marathoma history, marathoma history ya kanitha, kwa mũhano, Nĩguo. marathoma history ya Ũyahudi, marathoma history ya Ũhĩndĩ, marathoma history ya Mũithĩramu. Nĩguo. Mũno mũno gũkũ gwitũ, tondũ nĩ kanitha ĩkĩrĩ kuo rĩ, mũrigo ũrĩa kanitha ĩigĩrĩirwo mũno mũno, ũhoro wa ũragani wa kuma hĩndĩ ya crusade, ũhoro wa kũgũra kwa alms, kwa waririkana ũrĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbeca oherwo mehia. Tũke ũhoro wa kwendia na na mũthini kũgũra. ikare na mehia make. Ĩĩ, kwendia na kũgũra ngombo. Na tiga kwendia na kũgũra, nginyagia gũthiĩ kũnyitithia. One tũke gũkũ gwitũ. Kuonjorithia. Ũhoro wa colonization, kana ũrĩa kwĩragwo the gun followed the Bible, yes kana the Bible followed the gun, whichever Ĩĩ. came first, atĩ nĩ mũmĩceni watũmwo oke gũkũ nĩgetha atongorie, nĩguo gũkerwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũthũngũ nao na mũbĩa. Yeah. Na mũbĩa nĩ kĩndũ kĩu. Nĩ kĩndũ kĩmwe mũndũ ũyũ wathoma maũndũ maya mothe rĩ, Na nĩ aramathoma na mekuo na ndarĩ ũndũ kaũndũ ũcio. ona kamwe oĩ ka ũndũire. Aca, nĩ ma ndarĩ. Arũgamĩte ũguo, no nĩ ona atĩrĩrĩ, ikaingora guoko. Kangora guoko. Kanjikarĩire gĩko kĩhana atĩa. Ona arĩkia ũguo rĩ, hau nĩho ararigwo atĩrĩrĩ, na ngiri waũ ngũthiĩ nako. Mĩaka ti mĩingĩ akaririkana atĩrĩrĩ, mũndũ ũkĩhana tani guka Njũgũna wa Chege akuire ũguo atarĩ abatithio, na e mũthuri wahetwo gĩtĩ. Gĩtĩo. Agakiuga nĩ ingĩenda gũikara ta guka. Yani. Nĩho arekora ta haha agĩcaria ndeto. Agĩcaria ndeto guka ikaraga atĩa. Ũndũire. Na ndaracaria ũgĩkũyũ. Aca. Okorwo nĩ mũnjaruo, aracaria ũnjaruo wao. Wao. Tondũ njaruo itinoka 1900. Aca. Okorwo nĩ mũnandi kana nĩ mũkipsigis, egũcaria maũndũ mũngiriama. makwa. Agĩcaria ũngiriama wake. Na kũrĩ ũtekuona, nĩkĩo ũraigua kwĩna kinya andũ mareita atheist. Ĩtondoro maũndũ maya mothe oria ai na waku Ngai, Ngai. Arora akarigwo. Ngai ũyũ arĩ kũ? Andũ mirioni 100 makĩũragwo hĩndĩ ya crusade. Ĩ twatahwo ngombo, andũ mirioni itangĩtarĩka, Ngai ĩkũ? Rĩu mũndũ ta ũcio nĩegũkinya hau na ũkona nĩ akĩhana nĩaigua haha niĩ ndiraiganĩra haha, niĩ ndirĩ na niĩ ndiũĩ mũno mũno, ndiũĩ kanitha ĩngĩka atĩa, ndiũĩ kanitha ĩngĩka atĩa yeherie history ĩno yao, ndiũĩ kanitha ĩngĩhata gĩko kĩrĩa ĩhandĩtwo harĩ kĩo nakĩ. Naki. Nĩ ta kuona irigũ harĩa, ũkona irigũ rĩciarĩte kĩrigũ gĩtungu kĩega, kĩa kĩmũtahato kĩega, no nĩ handĩtwo kĩoro igũrũ. Nĩhandĩtwo kĩoro igũrũ. Ũngĩ ndiĩ nĩ atĩa tũngĩkoriganĩrwo rĩrĩa nĩ irigũ, rĩciria rĩrĩa nĩ irigũ. Na harĩa ũngĩrĩenda. Na hihi twĩcirie rĩtirĩ haha gĩko-inĩ gĩkĩ. Gĩko-inĩ gĩkĩ. Tondũ ũira wa ma nĩ atĩ thakame na gĩko kĩrĩa kĩ thĩinĩ mũno mũno wa ndini, na information ĩyo ĩho, na nĩ ĩrakinyĩra ciana citũ. Ndaiguire kana kamwe ka kamwe gaciko gaitũ karoririe nyina ndĩho, karamũria, "Sasa mami, tunaenda kubaidi shetani?" Si tulimbaidi Sunday? Sisi tulimbaidi Sunday. Nani tena alimfungulia? Niĩ ndiũĩ kaũndũ kau kangĩgĩkwo atĩa angĩkorwo nĩ tũkwenda, ndiũĩ, ngwĩciragia ũkũragĩria mũndũ. Ĩĩ, na no wega. Na no ũgerete. itũ nĩ itũ hihi, ndiũĩ we wĩ kũu tũngĩka atĩa tũkĩgerie ku accommodate mũndũ ũyũ. Na hihi mũgacikũ ngerete hau o ũgerete na no gũkĩongerera, ona ũkĩrora history ĩyo rĩ, no ũrore ona tiga rũgano rũu rwa kahinda, rũgendo rũrũ kanitha ĩgerete, ũhoro wa crusades na kĩ, ona tũmaũndũ tũmwe ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa tũhũthagĩra, tondũ mũndũ no nĩ aheirwo tombo wa gwĩciria nĩ mwene Nyaga nĩ Ngai rĩ, ũgakĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndirĩ wa wĩtĩkio mũna, nĩ andũ mirioni cigana kana birioni cigana ci thĩ itarĩ cia wĩtĩkio ũcio? Na andũ acio matarĩ, tarora reke twambe tuoe ũkristiano, tũiga ndini nĩ nyingĩ na nĩ kũrĩ nginya Islam na nginyagia Buddhism na kĩ, tarora toya mũkristiano. Ũtangĩmenya Kristo o kũringana na wĩtĩkia wa mũkristiano, ndũkona ũtũũro wa tene na tene, ũgathiĩ mwaki-inĩ kũhĩa. China rĩ, nĩ andũ bilioni cigana mwaka ũyũ? China nĩ bilioni cigana mĩaka 10 mĩthiru, mĩaka 100 mĩthiru, mĩaka 1000 mĩthiru? China nĩ andũ aigana? Kaĩ Ngai akĩũmba kĩrĩndĩ gĩake, nuthu yakĩo kana makĩria ma nuthu yakĩo, acoka akoiga gĩkahĩa tene na tene. Hau nĩho ũgĩ ũcio wa gũthoma history kana ũgĩ ũrĩa wĩkuo, ona tondũ nĩ tũrahota gwĩthomera kĩrĩkanĩro ũmũthĩ, tũkarigwo, tũkona nĩ tũrahota tũgetaũrĩra na tũgataũrĩrwo, na tondũ tũtirĩ ithuothe wĩtĩkio-inĩ ũmwe rĩ, koguo mũndũ no arĩyũria kĩũria kĩrĩkũ, na tondũ ndarĩ na mũndũ wa kũmũthathaũrĩra makĩria rĩ, agagĩkorwo akĩrigwo, agacoka akarora. Tũtige gũthiĩ na kũu kũnene mũno. Tũke ũmũthĩ na ngwenda tũrore ndini ya mũkristo. Kanitha iria cikuo rĩ, na hatirĩ nganja rĩ, majority yacio, nyingĩ ya ciacio rĩ, ituĩkĩte commercial. It is a big enterprise. Thutha wa gũtirĩ commercial enterprise nene bũrũri-inĩ ũyũ ĩkĩrĩte namba ĩmwe ya kanitha, nĩ namba ĩmwe. Namba ya kerĩ nĩ ũhoro wa mĩrimũ na ndwari, ĩyo nĩ business ĩngĩ nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na ĩyo ĩngĩ ĩtagwo ũnyui na ũthondeki wa njohi na wendia wa njohi na ndawa cia kũrebia na kĩ. Icio nĩcio biacara iria ci igũrũ mũno cia gũtongia. Ũngĩenda gũtonga, namba ĩmwe, hingũra kanitha. Waremwo nĩ kanitha rĩ, hingũra pharmacy kana clinic kana kĩ, ũndiũ na mĩrimũ ya andũ, atĩ ona marĩndagĩtarĩ matirĩ bata na andũ gũkorwo makĩo. Woima rĩu hau, reke marĩo nĩ njohi na kĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ, nĩ maũndũ marĩa mekĩte atĩa. Tũkarora, tarora andũ arĩa marakorwo magĩtũhunjĩria. Ndoima harĩa rĩu ndĩ mwena ũyũ rĩu haha tũrĩ, tarora andũ arĩa marakorwo me spiritual leaders aitũ, mena mĩtugo ĩrĩkũ, mena ũigĩrĩrĩki ũrĩkũ thĩinĩ wa kĩrĩra kĩrĩa mara ibuku rĩandĩkĩtwo ĩ, rĩgakĩrwo atĩrĩrĩ, tiga kũrora ũrĩa ndĩreka ĩ, ta thikagĩrĩria ũrĩa ndĩroi. Ndĩroiga. Tũkambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, wandĩki ũcio wandĩkĩtwo ũguo wa mbere wandĩkĩtwo wĩna intention ĩtarĩ nje, atĩ niĩ tiga kũndora ũrĩa ndĩreka, thikĩrĩria ũrĩa ndĩroi. Ithuĩ gatagatĩ-inĩ ka ũndũire witũ rĩ, tũĩ kaũndũ kamwe tu simple: monkey see, monkey do. Basic education, monkey see, monkey do. Rĩu gĩkĩ kĩngĩ kĩathiĩ level ĩngĩ, atĩ tiga kũrora ũrĩa ndĩreka. Nonyita ciana iria atungatĩri arĩa manyitĩte twana na mathiĩte na atumia ene, na kaingĩ tũramathoma ngathĩti-inĩ, nĩ aigana. Koguo ndĩracora mbica ĩrĩa mũingĩ wa Gathugu wona, mũingĩ wa Gathagu ũrona mbica ĩyo thĩinĩ wa morality ya kĩ ya arĩa maratũhunjĩria atĩ wega ũyũ wa mwene wa Ngai thayũ. Hihi mũkarĩ atano aya nyongerere mata marĩ rũhĩ rwaku. Nĩ waigua ũhoro wa investment kana enterprise. Enterprise. Nĩ harĩ president wa bũrũri wa Togo wĩrĩga magĩkũngũĩra thigũkũ ya bũrũri wao, akĩmera, "Mũtigacoke kũnjĩra niĩ ndĩmwakĩre mabarabara, mũtigacoke kũnjĩra ndĩmwakĩre ndemu na ndĩmũrĩhĩre ithomo icio. Mũthiĩ gwĩ kanitha wa Katholeki, nĩkuo mũtwaraga mbeca." Kuo mũtwaraga mbeca. Tondũ kanitha wa Katholeki hĩndĩ ĩyo wokanagia mbeca maita 5 ma bũrũri. Ma bũrũri. Mũtirarĩha igoti. No nĩ maratwara kĩ? Hihi kwendaga kuga Gacunjĩ. Mũngarĩ atanoya njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndihũgwetete kanitha icio ingĩ ciothe, ngwetete o kanitha wa Catholic, tondũ harĩ niĩ rĩ, noguo kanitha ici ingĩ rĩ, marĩ kaũndũ meĩtaga, othe meĩtaga aregi. Aregi. Rĩu koguo mũndũ ũrĩa mwene Bibilia, mũndũ ũrĩa mwene mawĩko mothe, mũndũ ũrĩa mwene maũndũ mothe nĩ kanitha mũtheru wa Roma. Aya angĩ othe rĩ, nĩ aregi. Na mũregi no akorwo arĩ ona pretender, ĩ mũndũ Nĩ gũkũringana na ararega na itũmi irĩkũ, na ararega na gacĩra karĩkũ. Ekĩregaga nĩkĩ? Mũngarĩ. Mũngarĩ. Nĩ thayũ. Mwarie maũndũ maingĩ, maũndũ hihi mabatiĩ o gũtindĩkwo kana gũtambio makĩria ma hau mwaria, onakorwo hihi mũndũ no age hihi gũkĩgerera o gacĩra kau. Njĩra nĩ nyingĩ. No ngĩraririkana ũkĩhũthĩra kiugo gĩa gĩthũngũ ũkaria ũhoro wa insurgents, ũhoro wa ũrĩa ũhoro wa ũndũire kwambũrũrũka mũno. Resurgence kana reawakening. Ĩĩ, ũkambũrũrũka mũno. Kwarahũka. Ĩĩ, ũkarahũka thĩinĩ wa andũ, wa andũ airũ. Na ũgacoka ũkoria atĩrĩrĩ, kwarahũka kwa ũhoro kwa ũndũire ũyũ rĩ, ũyũ andũ ũrahana tarĩ kuma ũrauma thĩinĩ wao rĩ, ũrakunya ũrahutahutia ndini, tondũ ndini nĩcio tũreretwo nacio rĩ, nĩcio tũrakorire, tũrakũrire twĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũroĩ rĩ, ĩrahutia ũndũire nakĩ? Ke kũhũthĩre kiugo ndaigua to kwendaga kuga gũkunyakunya. Ĩĩ, nĩ kĩrakunya kĩrĩa nĩ Ũndũire kuga nĩ atĩrĩrĩ, ũrakunyakunya. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndiĩ kana nĩ ũrona eclipse. Nona ũrĩa eclipse ĩthiaga, ũkona ũkona gatuma. Ũkona nduma, ũgacoka ũkona riũa nĩ rĩambĩrĩria rĩambĩrĩria kumĩra. Kũhithwo, nĩ rĩambĩrĩria kumĩra, rĩambĩrĩria ĩĩ. Kumĩrwo kĩndũ kĩa mũthemba ũcio, atĩ he hĩndĩ tũtaroĩ kĩndũ kĩngĩ, mĩaka ti mĩingĩ mũno, tuge mĩaka ta 20, ũhoro wa ũndũire, tuge ĩtwarie ũhoro wa Kenya, tũtige kwaria ũhoro wa Ĩĩ, nĩ Afrika. tũtige gũthiĩ kũnene. Tũrie ũhoro wa Kenya, tũcoke tũke gĩkũyũ-inĩ gitũ. Ona ũngĩrĩrwo nĩ mũndũ atĩ ũhoro wa ũndũire rĩ, ũrarigagwo atĩrĩrĩ, tũgĩthomaga kĩrĩkanĩro-inĩ maũndũ, na maũndũ mothe nĩ mandĩke. Nĩ ndirikana mũthuri ũngĩ no nĩ mũtigaire wa gwitũ wetagwo Kenneth Kamau, arĩ mwarimũ wa itũũra ritũ no wa mbarĩ itũ, augaga ta rĩu hĩndĩ kwarĩ na mbara, hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkaga Saddam anga nĩ arehithĩtie mbara, indo cikagĩa goro tondũ mũthuri ũcio arĩ na nduka rĩ, aigaga atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ mandĩke, atĩ maũndũ mothe marĩ thĩinĩ wa kĩ wa kĩrĩkanĩro. Kĩrĩkanĩro nĩkĩo gĩkuĩte hinya ũrĩa mũingĩ ũrĩ thĩinĩ wa ũndini, tondũ andũ aingĩ kaingĩ, nginya ũrĩa wĩna wendi mwega, nginya ona ũrĩa ũrenda hihi gũgũtunya kana gũgwĩka ũndũ mũru, kaũndũ karĩa enako arutĩte o harĩa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa. Na ũkaigua ũkĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, ndini rĩ nĩ ta bangi. Eh? Ta Atĩ bangi. religion is an opium of masses. Atĩ ũhoro wa ũndini rĩ, Marx. ũtonyaga thĩinĩ wa mũndũ, ũgakorwo atĩ we gũtirĩ ũndũ ũngĩ Ũgakũrĩa ta njohi. Ũgakũrĩa ta njohi kana ta bangi ũrĩa Ta ũngĩnyua. bangi. Ĩĩ, ũkahana rĩu ndũrĩ ũndũ ũramenya. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, ndini ĩyo twakorire ĩrĩte andũ aitũ na ĩgatũrĩa rĩ, nĩ kaũndũ kambĩrĩirio nĩ ageni, na ũndũ ũrĩa mambire gwĩka wa mbere rĩ, nĩ kwamba gũcambia ũndũire na Ũrĩa makora na kũu. kũũhotomia. Ĩtuge nĩ mahotomirie ũndũire na njĩra nene mũno, atĩ marakenerera hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ he kana nyina akua kana aciari ako makua, kana kau koyo katwarwo kwa mĩceni, karerwo gatoĩ ũndũire ũngĩ tiga ũrĩa kararutwo kũrĩa. Kwĩ mũtumia waga irio gwake tondũ no kwagĩa tũũndũ twa mũthemba ũcio, orĩra kũrĩa tondũ nĩkuo kũngĩoneka kanyamũ na no aheo kawĩra angĩruta. Eh, tuoka tuonio atĩrĩrĩ, mbũri ici mũthĩnjaga inyuĩ Agĩkũyũ rĩ, nĩ gũcoka na thutha tondũ wa rĩrĩ, bata wa gũtindaga mũgĩthĩnja mbũri na mũkauga atĩ nĩ magongona mũreka nĩgetha rĩngĩ hihi mũndũ uma na thĩna, thĩna ũcio ũthire, Ahoroherio. Ahoroherio, kana mũndũ uma mũrwaru ahone, kana hihi ona gũgĩkenia Ngai rĩ, maũndũ maya mũreka githĩ mũtirona nĩ mbũri mũranina na ũndũ ũyũ ti mwega. Nĩ ngũririkana gũkĩrwo atĩrĩrĩ, mũthũngũ rĩrĩa okire gũkũ rĩ, tondũ okire na kĩrĩkanĩro rĩ, kĩrĩkanĩro Gĩkũyũ kĩambire gũtaũrwo na kĩrĩa gĩa kĩrĩa kĩrĩa kĩerũ, New Testament, nĩyo yataũrirwo, na nĩ yataũrirwo o maita o makinya o ta matano gũgĩkinya 1950. Kĩrĩkanĩro nĩ gĩataũrĩtwo maita makinya o matano, tondũ kwĩragwo 1952 nĩrĩo kwagire ũtaũri wa mbere wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Gĩkũrũ. Ĩĩ, gĩkĩ kĩngĩ okĩte gĩgĩtaũragwo. So mũgĩkũyũ okĩte oĩ atĩ gũtirĩ igongona kũringana na ũrĩa arahunjĩrio nĩ mũndũ, na mũndũ ũmenye ũrĩa okĩte rĩ, mũndũ nĩ superior. Superior nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ona no ũmwĩre, "Ah, nĩ ta Ngai," nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũrĩa areka. Ona mũgĩkũyũ kana mũthũngũ no ta Ngai. Mũthũngũ no ta Ngai. Mũndũ ũrĩa ataũra kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ rĩ, New Testament rĩ, Agĩkũyũ nĩgetha metĩkĩre gũthoma kĩrĩkanĩro gĩkĩ rĩ, ndũĩ mathomagĩrwo ũguo. Nĩ gũthomerwo mambĩire gũthomerwo. Wathomerwo rĩ, mũndũ ũĩ gũthoma rĩ, ta rĩu wathoma wa Kimani wa Caragu rĩ, harĩa ũgũthomaga rĩ, wanengera Kariũki wa Mbĩgĩ athome rĩ, agũthoma oro ũrĩa ũkwarĩtie. Ũkĩrwo nĩ ũgo wa karamu na karatathi, na ũgo ũcio nĩ gwatũmire Jomo Kenyatta athiĩ agathome Thogoto, agathome ũgo ũyũ, ũgo ũyũ ũrathomwo haha rĩ. Kanyamũ mũndũ arakarakara agacoka akaria. Ona ũgatinia karatathi kau, ũgagekĩrwo mbahaca-inĩ, gagatũmĩrwo mũndũ ũngĩ wĩna kũrĩa, athi gũthoma rĩ, haiya. O ũrĩa he ũrĩa ekugaga nĩguo ũyũ mũndũ mũtiha mũndũ mũndũ ũyũ ndakĩrĩ hatari mũno. Ĩni Mũndũ ndũgũgĩtigĩra. mũgo ũcio, ũcio mũndũ mũgo ndakĩhana mũndũ mũgo ũrĩa wanyu, ũcio nĩ mũru mũno. Haya, rĩu ngwenda ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa mũgĩkũyũ ekire atĩa, atonyirwo thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ Ngai witũ aragia Gĩkũyũ? Ĩni ũragĩthomerwo ũhoro wa Ngai, na ũrĩa ũrathomerwo rĩ, nĩ na Gĩkũyũ, koguo Ngai witũ aragia kĩ? Ũguo nĩguo mũgĩkũyũ atonyirio. Magĩũka magĩũka ituĩka rĩa 1929 rĩ, rĩu gatikĩrĩ gatũrũ ka ũhoro. Njohi itũ nĩ ngoma, magongona manyu mothe nĩ ma ngoma. Ma shaitani. Tũgĩcoka tũkĩrwo igongona no rĩmwe rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa rĩrĩa wa kĩrĩkanĩro, igongona rĩa mwĩrĩ na rĩa muoyo, rĩa mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo. Nĩguo igongona rĩngĩ no rĩu. Mau mangĩ mothe nĩ Rĩu mathiro. rĩ, Nĩ mahatwo. Rĩu ũcio, ĩĩ, rĩu ũcio nĩwamenya nĩ ũndũire wa nakũrĩa, nĩ ũndũire wa nakũrĩa, no nĩyo religion yao. Ithuĩ na ithuĩ nĩ tũrĩ religion itũ. Ĩ, nĩ tũrĩ ndini itũ ya mũgĩkũyũ ĩrĩa tũthiaga tũkarĩria Ngai witũ. Na njĩra ĩrĩa tũmwaragĩria nayo. Ĩ, ĩrĩa tuonirio atĩ ũngĩenda kũiguo nĩ Ngai rĩ, ta thera biũ ĩ, na kwahoteka ona no wĩhinge matukũ marĩa ũgũkorwo ũkuona nĩ magĩrĩire kũringana na ũgĩ wanyu ĩ, ũcoke ũthiĩ ũng'ethere Ngai. Na ũkorwo wĩna ũthingu. Ũririkane mũgĩkũyũ nĩgetha athinge rĩ, kwĩhinga gwake rĩ, ndehingaga kũrĩa. Aca. Ti irio ehingaga. Aca. Mũgĩkũyũ ehingaga mĩtugo, atĩ thikũ 8, angĩkorwo ya kenda nĩ ũrenda kũruta igongona rĩ, kana ũrenda kũruta igongona thikũ yaku ya mũgwanja rĩ, ya kanana rĩ, thikũ 7 ciaku nĩ cia kwĩhinga. Mũthuri arĩkoragwo thingira, ndagũkoma nyũmba ya mũtumia. Mũthuri ndegũthiĩ kũnyua njohi kũndũ ya igongona. Igongona. Mũthuri ndegũthiĩ kũndũ kwĩna igongona rĩna nyama kana njohi. Ũcio nĩwe mũgĩkũyũ. Nĩ enyerekia. Kũu nĩkuo kwarĩ kwĩnyerekia gwake, agĩcoka akĩeherere maũndũ maingĩ. Ti ũhoro atĩ ndikũrĩa. Aca. Akũrĩa biũ, na hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa gwĩka atĩa, nĩ hĩndĩ ĩyo ekũnora. Rĩu rĩ, nĩwaigua nĩ twahotomio, nĩ tuoka ona gĩthomo rĩ. Nĩho twambĩrĩria gũthoma, ũkaigua mwana wa Gĩkũyũ athomithio nginya standard 4 na ndakarekwo akĩre kĩrathi gĩa standard 4, tondũ akinya hau rĩ, hau nĩho abatiĩ kuonio wĩra wa gwaka na Wa mahiga, moko. gwaka na mahiga, Theremara. gwaka na mbaũ, Ĩĩ. ndagakĩrie hau. Tuoka twakinya mbara-inĩ, rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, kaũndũire karĩa karehithĩte na harĩa ũguo rĩ, rĩu nĩ gathira biũ. Athuri acio othe nĩ maikio ciugũ-inĩ, arĩa angĩ matarĩ nĩ ciugũ-inĩ rĩ, me gĩthaka, me mũtitũ. Arĩa matigara rĩ, no arĩa twĩtaga, nĩo metagwo, nĩo twĩtaga ngati, arĩa makunyanĩrire rũrĩrĩ tondũ nĩ manyitanĩrire na kĩ, aingĩ ao ti othe, tondũ kũrĩ makoragwo, makoragwo nĩ gũteithia marateithia arĩa me mũtitũ-inĩ, no marĩ o gũkũ, no marĩ o gũkũ meka atĩa. Hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ, ũndũire witũ wathiĩ ũhotometio. Na ũkĩririkane atĩrĩrĩ, noguo kwarehwo kĩndũ kĩrĩa mwĩtaga hut tax, igoti mũthuri nĩ arutwo thingira, tondũ ndangĩhota kũrĩhaga ndangĩhota kũruta igoti rĩa nyũmba ya mũtumia, one na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ, na arĩhe rĩa thingira. Na arĩhe rĩa thingira. Rĩu no akĩnyihirie agĩe mũka ũmwe na ikare na ikare nyũ agĩe mũka ũmwe. Na rĩu tondũ nĩ etĩkĩra gũtuĩ kũgĩa mũka ũmwe rĩ, ũmenye arathiĩ o agĩokokagia, tondũ rĩrĩ ahinyĩrĩrio mwena ũrĩa rĩ, nĩ no mũhaka agacaria mbeca kwa mũthũngũ nĩgetha ahote kũrĩha igoti. Ona Tondũ ndũngĩarĩhire igoti na mbũri, tondũ igoti ndũrĩha na mbũri, ũrĩa ũkũrĩha ndũrĩha na na kĩ? mbeca. Koguo rĩ, hau ciumaga noho kwa mũthũngũ kahũa-inĩ. Hau noho mũthuri athiaga akororoa ngoro, ta karũru agakũrĩa nĩ ororoire ngoro, agĩka ũhiki na mũtumia ũmwe wake wetagwo ndikana Wanjirũ kana nĩ Wambui, ena atumia 100, ana mũtumia 60. Eka ũhiki kanitha-inĩ wa Mũhĩa rĩ, ũrĩa harĩa Tuthũ rĩ, na agĩthiũrũrũkio itũũra ng'ima na ngari ya Land Rover rĩ, andũ nĩ makeneire ũndũ ũcio mũno, makĩrirĩria makĩrirĩria ũhiki ũthaka ũcio wa mũndũ wĩkĩrĩte, mũtumia ekĩrĩte nguo njerũ, mũthuri ena nginya iratũ rĩu ndagwĩkĩra nyamũga, ena nguo njega cia mũthũngũ, cia mũthũngũ, acoke agĩthiũrũrũkio itũũra na gakũbia mũthũ. Ĩĩ. Rĩu atumia aya angĩ 59 rĩ, na gũtirĩ ũtaciarĩte gakure rĩ, erirwo atĩrĩrĩ, atumia acio nĩ from now they are your sisters. Wanyita? They are your sisters. Na amwe nĩ atumia anini. Rĩu ndĩrenda muone rĩu ũrĩa nĩ ũndũire tũroka tũtonyetio thĩinĩ waguo, ũndũire ũngĩ. Ũndũire ũrĩa nĩ woka. Makĩmenya nake Karũri ndaraire. Ndaraire. Atĩ atĩa? Ndaraire. Nĩakũhũra Agĩkorwo ndore. ũcio athire hau. Nĩathire kwa huko. Haya, nĩ mbũgũ. Haya, rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩwona ũndũire wene ũrĩa watonya, woka wamerio ta ũrĩa mweri ũmeragio nĩ riũa hĩndĩ ĩrĩa tũrona, nduma ya ĩtagwo nduma ya mũthenya. Ĩĩ, nduma ya Nduma ya mũthenya. mũthenya. Ĩĩ. Haya, nĩ tuoka wĩyathi, tuoka wĩyathi rĩ, nĩ tuoka na tuoka na tuoka, rĩu nĩ hĩndĩ ya gũcoka na mũciĩ, na njĩra ya rĩrĩ, tondũ nĩ tũragĩte indo rĩ, ciana citũ no nginya ithome, No nĩ nginya. tũgũthũkũma, nĩ tũgũthiĩ Nairobi gũcaria indo Ĩĩ. na kũrĩa kũngĩ, ciana citũ ithome. Ũndũire nĩ waka atĩa? Na gĩthomo no mũhaka gĩethwo rĩu na hinya. Rĩu nĩ gũgĩetha na hinya, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ tũkwenda kũhana ta athũngũ. Ta rora andũ arĩa mathomire ũrĩa mahana. Ta rora- Mũthũngũ no ta Ngai. Ĩĩ, mũthũngũ no ta Ngai. Ta rora mũndũ ũrĩa aratwarithia gakari agathiĩ, ta rora mũndũ ũrĩa nĩahota gwaka nyũmba ya macai, mabati, eheria kanyũmba ka nyeki. Tuoka tuoka ĩ, mũgĩkũyũ ambĩrĩria kwarĩrio ĩ, nĩ maitherwo atĩrĩrĩ, coka coka na kĩ, coka na mũciĩ. Rĩu ũndũire nĩ woka. Nĩ resurgence kana insurgence? Nĩ resurgence. Resurgence. Kana reawakening. Rĩu reawakening rĩu nĩ yambĩrĩria, na yoka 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 nginya yatũkorerera. Nĩ kuga atĩa? Nayo nĩ yambĩrĩria kũhana tarĩ mweri ũramerio nĩ kĩ, o kahora rĩ, nĩ mwahana ta mwanjĩrĩria gũtonyia ũndũire wanyu harĩ ũndũire ũrĩa wokire. Reke ngũcorere ũrĩa ũroiga, atĩ mbere twarĩ ũtheri-inĩ wa riũa, mũcangararu ũndũire-inĩ witũ, no nĩguoka gacunjĩ ka hĩndĩ gatuma ka mũthenya goka, Oka. gatuma gaka ka mũthenya, na gwatuka mũno kahinda karĩa mĩaka mĩnini mũno mĩhĩtũku ĩtakĩrĩte 15 rĩ, kwagĩa nduma ndumanu. One. Kũrĩ ona riũa, tondũ nĩ hĩndĩ ĩyo twĩ kanitha-inĩ gatagatĩ. No rĩrĩ, nĩ twambĩrĩria kũrĩa thĩna mũingĩ mũno nĩ gũikara nduma-inĩ ĩyo. Twahotomio nĩ ndwari, twahotomio nĩ kĩ, mathĩna maihũra bũrũri, kwagĩa waganu na maũndũ moru mũno. Andũ mambĩrĩria gũcoka na andũ mathoma, mambĩrĩria gũthiĩ mabuku-inĩ, mambĩrĩria kũmenya ũrĩa kũrĩ na kĩrĩa gĩkĩ marutagwo nĩ kĩ, na makona na ũrathũku wa maitho ũrĩa kũha Ona. kũhana. Mambĩrĩria gwĩcaria, Ona. mambĩrĩria kuona hihi maũndũ marĩa maramateithia kana maramanyitĩrĩra rĩ, nĩ gũcoka mbara nginyo harĩa magĩire karĩko na mũmombi. Mambĩrĩria gũcoka kĩ? Ona. Rĩu mweri wambĩrĩria gũcoka kwehera, kwambĩrĩria kũgĩa ũthe. Ũtheri. Nĩkĩo tũrawĩta resurgence. Resurgence. Kana reawakening. Reawakening. Atĩ kwarĩ ũtheri, kũragĩa nduma, rĩu tũcokete tũrorete ũtheri. Rĩu tũcokete ũtheri-inĩ. Ũtheri-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mau ũraria. Ũgũthiĩ ũkore na nĩ njĩrĩgĩte gũkorwo handũ hena mbeũ njĩthĩ, andũ anini we, anake na airĩtu, tũkĩambĩrĩria kwaria. Hena andũ aingĩ mũno matarahika, airĩtu aitũ. Harĩ atumia aingĩ mũno marahikĩte na nĩ maimĩte kwa athuri ao. Harĩ anake aingĩ morĩire njohi-inĩ. Harĩ maũndũ maingĩ mokĩte ma ũragani, tondũ airĩtu aitũ nĩ mararuta nda na njĩra nene mũno, na makaheo tũtawa twa gũtũma mahotomie angĩkorwo hihi nĩ kũragire na kamũtino kanini kangĩtũma gũkũre kana nda, akahanyũkĩrio gatawa, akerwo nyua kagetagwo Sofia, nyua gakangĩ getagwo P2 na ndũkuoha kĩ. Na gagetwo kamũtino. Ĩĩ, nĩ kamũtino Ti- karĩa ti kĩrathimo. karahanĩkĩte na kahanĩkaga rĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo nĩ tũragarũra mwaka rĩ, kana Valentine tĩno tũgũrĩ tũrorete rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩyo tũkũgĩa tũmĩtino tũu. Koguo thaa ici rĩ, mũndũ ũrĩ biacara-inĩ ta ĩrĩa ũkugaga ya chemist kana kĩ rĩ, nĩ agũ stock indo Ena icio, stock o ndawa njega. icio nĩ gũkorwo ciĩ nyingĩ. Atĩ kĩũria kĩarĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya marahanĩka rĩ, na nĩguo kĩũria kĩrĩa twaranagia nao rĩ, nĩ wendi wa Ngai? Nĩ wendi wa Ngai. Na haha twarĩ rĩ, gĩikaro kĩu rĩ, twĩna andũ mathomaga, nĩ athomi tondũ nĩ mathiaga kanitha aingĩ ao, no tũrĩ na kĩndũ common tũrashare, atĩ ithuĩ mĩciĩ itũ ĩrĩa tũrĩ na kũrĩa Ĩhana tũtindaga ũna. rĩ, twĩna mathĩna maya ndĩrageria kũgweta. No rĩrĩ, ũkona atĩrĩrĩ, andũ aya wamahe ũhoro rĩ, makona tworĩra rĩrĩ kĩrĩra kĩrĩa twaheagwo na maithe maitũ rĩ, gĩa gũtũria airĩtu aitũ na anake aitũ rĩ, na mũthuri agakũra oĩ ũndũ na mũtumia agakũra oĩ ũndũ rĩ, kĩrĩra kĩu nĩ gĩathirire. Haya, rĩu gũkĩra gũkũ tũrarahũka rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũndũire ũrĩa twareheirwo rĩ, no mũhaka tũthiĩ tũũcoketie na thutha, tũtonyie ũndũire ũrĩa twatũraga naguo. Na he nĩ njũĩ mũthuri ti Kariũki wa Mbege nĩ arĩũria atĩrĩrĩ, kĩrĩra gĩkĩ ũratũhe rĩ kĩa ũndũire rĩ, wagĩte gwĩkĩra rũa nĩkĩ? Rũrĩa agukaguo mekagĩra. Ĩyo ũikare. Ũrekĩra nguo cia mũthũngũ. No rĩu rĩ, ũgĩcokeria mũndũ nĩ atĩrĩrĩ, tũtireheria kĩndũ gĩtagwo civilization thĩinĩ wa ũndũire witũ. Aca. Ona nĩ tũramĩenda na njĩra nene mũno. Mũno. Githĩ tũtirerirwo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tũkũherwo kĩndũ gĩtagwo digital super highway? Ũngĩcũthĩrĩria ũngĩona ũrĩa thirikari ĩraruta wĩra nĩ rĩrĩ, ĩrenda internet ĩthiĩ ĩhanĩte ta ya rũraya. Na nĩ ũronire kũndũ ta Marigiti gũkĩrehwo internet ya free. Ũngĩthiĩ hau wĩna thimũ ĩna kĩrĩa rĩ, thimũ ĩno ya kũhambata rĩ, na ĩna kĩndũ gĩgwĩtwo internet rĩ, nĩ ũkũhota kũhũthĩra Wi-Fi. Nĩ ũkũhota nĩ ũkũhota Nĩ tũhũ. Nĩ ũkũhota kũhũthĩra internet ũtarĩ na mbeca ũkũhũthĩra. Maũndũ macio mageni maroka rĩ, magũtwaka magũtũma atĩ no warie na mũndũ wĩ rũraya ũtagũtinda ũgĩeterera atĩ ndege ĩgathiĩ rĩ, kana meri ĩgathiĩ, warie nake hau rĩmwe kwa rĩmwe Ona rĩ. mũkĩonanaga ũthiũ gwa ũthiũ rĩ. No gũgũtũma nginya nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte rĩ, ti ya rũa. Aca. Tondũ he indo ikũragio ikauma nguo, harĩ mahiga, harĩ tĩri wenjagwo ũgathondeka nguo. Tũgatuĩka andũ andũ kĩ andũ civilized, no tũtigũteanĩria ũndũire ũrĩa witũ, tondũ ũndũire rĩ, nĩguo rũciũ, nĩguo ũgatũma rũciũ rwitũ rũkorwo rwĩ kuo. Ũguo rĩ, ngenda kuga atĩrĩrĩ, kũrehe ũndũire nĩ gũgũtũma rĩrĩ, kana ũndũ ũcio wa ũndũire rĩ, ũtũmĩte Mũgĩkũyũ yambĩrĩrie kuona atĩrĩrĩ, haiya, ũguo kũrwara rĩ, ti ũndũ ũrehagwo nĩ Ngai. Ũguo kũrwara, ndwari ĩrĩa ũrwaraga rĩ, nĩ tondũ he indo ciatwaragwo na rĩu ititwaragwo. Haya, na ũngĩenda kũhona ndwari rĩ, ĩrĩa yumanĩte na kũrwara rĩ, nĩ gũtwara ũtwaraga, na watwara nĩ ũhonaga, ũkahona mũrimũ ũrĩa wĩgwĩkĩte atĩa. Na kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Ũkũhotomete. mũrimũ, kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mũrimũ, ona tene yarĩ o kuo, tondũ no ũthiĩ ũrĩe mũno, ũrware Ũrware nda. Ndaimbe. Koguo rĩ, ũkaroka kũrĩ mũhũngi wa mĩtĩ. Kana ũkerĩithie rũmuru. Ĩĩ, ũkaroka kwĩ mũhũngi wa mĩtĩ, akwĩre nyita tũmĩtĩ tũtũ ũkunde, na nĩ ũgwĩka atĩa, na nĩ ũgũcoka ũrĩa kwagĩrĩire. No agĩkwĩra atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũgakaneke atĩa, ndũkanarĩe na ũrimũ, ũrĩe na kĩ? Na ũgĩ. Rĩu rĩ, na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũndũire ũrĩa wĩ harĩa nĩ ũrathiĩ ũkĩhatagĩrĩrio, na nĩ wega mũno atĩ onakorwo aciari aitũ na andũ arĩa angĩ nĩ marathoma ũhoro wa ndini mũno, o kũrĩa marĩ thĩinĩ wa ũkristiano na kũrĩa marĩ thĩinĩ wa ũithĩramu rĩ, reke mambĩrĩrie gũthoma ũndũire witũ, reke ikũranie, tondũ andũ arĩa metĩkĩrĩte ikũranie rĩ, mena mũnyaka mũnene mũno, tondũ warinyitithania maũndũ maya merĩ rĩ, nĩ ũrathiĩ ũkari ũkona haiya ũndũire ũyũ nĩ wa Roma. Ũndũire wa Mũroma rĩ, nĩ atĩ mũndũ arĩkia gũkoma rĩ, ndĩronire ona mũndũ nĩ athiaga akamumunywo. Ũcio nĩ ũndũire wa Ũroma. Ũcio nĩ ũndũire wa Mũroma. Na no Na andũ ũkĩonaga magiria tondũ nĩ wao. Magĩrona mũndũ nĩ ikagĩrio gatogo ũguo, gathiũrũrũkwo na gatogo ũguo, agacoka akamĩgĩrio tũmaĩ tũtheru. Ona ithuĩ nĩ tũrĩ ũndũire ũrĩa reke mũndũ ũrĩa Ekwo maũndũ marĩa maguka wao mekaga, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio ũrĩa rĩ, na arona ũrĩa kũrekwo rĩ, na mũndũ ũrĩa agacoka agathiĩ akaigwo handũ rĩ, one Mũgĩkũyũ nake agĩthika mũndũ, akamenya atĩ mũndũ arĩkia ũngĩhutania na thahu wa gĩkuũ rĩ, nĩ mũthiaga mũkeheria thahu-inĩ ũrĩa wa gĩkuũ kũgerera harĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa mĩgũnda yanyu, kana thĩinĩ wa ithaka cianyu, ũgathahũra ũndũire ũrĩa, kana ũgathĩnja kabũri, mũgethamba na tatha wa mbũri ĩrĩa, na mũkahana nĩ mweka atĩa. Na tondũ no twarie maũndũ maingĩ makonainie na kĩrĩa rĩ, na ũndũire na ũrĩa ũtonyete thĩinĩ wa ndini rĩ, reke nyambe nũgamĩre hau tondũ tũnengere Mũgacikũ no akorwo na haha ĩ. kaũndũ angiuga. Mũgacikũ, nĩ wathikĩrĩria ũrĩa Mũngarĩ Ndaigua ũrĩa Mũngarĩ oiga. Na warie mũno. Anjokia na thutha. Haha araiga ũhoro wa gatuma ka mũthenya. Arĩ mũthuri wetagwo Kamaru wa Magata, twarĩ ndũgũ mũno, nĩ akĩmamire aromama kwega. Anjĩraga we ndakĩrĩ kuo, kana arĩ o kahĩ kanini hĩndĩ ya Jane Kanini. Hĩndĩ ya Jane Kanini nĩ mwaka ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo twaria? 1926. 26. Akĩnjĩraga warĩ ũhoro wa magegania kana wa gũthekania kana wa gũthekererwo. Kana 1926 mũndũ akĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ Ngai waciarire kĩhĩĩ gĩake, agĩcoka agĩkĩũraga, erutĩra igongona we mwene. Athuri acio nĩ mathekaga mũno. Akerutĩra igongona we mwenye. Na gagakorwo ge kaũndũ ka ridicule, ga gũthekererwo. Ga gũthekererwo. Nĩ mamakaga mũno maigua atĩ mũndũ akua kĩimba gĩatwarwo kanitha-inĩ, makarigwo andũ aya marethiriri mathahu nĩkĩ? Marethiriri mathahu nĩkĩ aya? Na ngũgĩciria hĩndĩ ĩyo wakĩrĩ o gakundi o kanini. No rĩu nĩ njane kanini. Ĩĩ. 3 years later, Ĩĩ. agĩkinya 1929, Ĩĩ. nĩ muma manyuithagio. Wĩtĩkĩre, ah, gũtonya kũu kĩimba gĩtonyaga. Ĩĩ. Wona warega-rĩ, ciana ciaku itigũthoma. Ciana ciaku itigũthoma. Na nĩ ũrendwo igoti, ndũkũheo wĩra. Ndũkũheo wĩra, no nĩ ũgũthiĩ njera tondũ ndũraruta igoti. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo kinya 1940 rĩ, Ĩĩ. nĩguo kũinwo mũthĩrĩgo. Nĩguo. Na mũthĩrĩgo nĩ rwĩmbo rwa ũregani. Ĩĩ. Nĩho kũimĩra ũhoro wa andũ maroiga ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ kano, Ĩĩ. ithuĩ tũrĩ angĩ karĩng'a. Karĩng'a. Ĩ, ngucanio ĩrĩa Ĩĩ. ona hĩndĩ ĩyo tũgĩkinya 1940 ndigwĩciria, ah, nĩ kwarĩ na ũhoro, ndini ndĩingĩrĩte mũno. Aca. Ũndũire warĩ okuo. Ũndũ ũrĩa wa na njĩra nene. No rĩu kuma 1940, tondũ nĩguo twareherwo kĩnanda kĩrĩa kĩho kĩa mũgeto, accordion. Bata wa accordion warĩ kũnina mũthĩrĩgũ. Rĩu makiuga nĩ Kenya njerũ, nĩ anake a 40. Nĩ anake a 40. Ĩĩ. Nĩgetha mũriganĩrwo nĩ karwĩmbo gaka mwĩkaga atĩa? Gaka mwainire. Gaka mwaina mĩaka 10 kana Mũkamũine ũregani waltz. Ĩ, tondũ harĩa tũcoreirwo tarĩ kangirabu ka nduma ũrĩa ĩraingĩra hau 1940, nĩho nduma yambia rĩu gũkaba kũrĩra wega. Gũtumana nduma ndumanu. Tondũ by the time tũrakinya 1950, Ĩĩ. gũkorwo ũtarĩ kanitha, Ĩĩ. kũigaga we nĩ muma ũnyuĩte na wĩ wa mau mau. Na wĩ wa mau mau. Koguo no mũhaka tũrũrũngane, tũrũmanĩrĩre. Rĩu korwo nĩ kĩhuhũkanio rĩ, kĩragwo nĩ kĩrĩ ritho. Rĩu ritho rĩa kĩhuhũkanio rĩarĩ ha? Rĩarĩ hau. Rĩarĩ hau. Ĩĩ. Na tũgĩũka wega tũkĩhumbĩrĩtwo nĩ nduma ĩ, kinya twerwo nĩ tweyatha ĩ, o nduma ĩkĩrĩ o kuo. O nduma ĩrĩ o kuo. Ĩrĩ o kuo. No mĩaka ya 1970 rĩ, ĩ mĩaka ya 70s, gakoragwo mũndũ ũroraga maũndũ no one hĩndĩ ĩyo nĩguo karĩ kahinda ga kũririkana. Ĩyo kahana ta kũragĩa gotheri kanini karacũthĩrĩria ũrĩa kamũrũri gokaga. Tũkaririkana ta he handũ tuoimĩte. Ĩtagwo na gĩthũngũ reminiscence. Ĩĩ. Tondũ hau nĩho ona guoka ma andũ arĩa moĩ history ya gũkũ, nĩho guoka makanitha maya tũreta evangelical. Evangelical nĩguo hĩndĩ moka. Gospel na arĩa angĩ. Kwagĩa kawĩyathi. No hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩno rĩ, nĩguo guokaga ĩgũka kamweneni atangathi ta Gaithumo wa Kĩmumu. Ĩĩ. Mathikĩrĩria arigwo nda kandĩ mũkũrũ atĩa, Ĩĩ. kĩrĩ mũnini. Ũguo twagĩa na guka wa Karia. Gũkakaria ona ũkarita. Ĩĩ. No harĩa akĩnũthia wa wa Mũgĩa Mũgĩa. na Gaithimo wa Kamumu nĩ moka media-inĩ na nĩ marageria kuga kaũndũ, nĩ marageria gũcokia. Nĩ twagĩa na acani ta Muthoniri Kimani, nĩ kũgeria marageria kuga nĩ harĩ kĩndũ. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ tũtararia ciaguo. I acani ta wa Kang'ũ Ĩĩ. na Aitotia wa Kĩmacia nĩ marageria kuga kau kaũndũ. No mĩgambo ĩrĩa yao yakunĩkwo nĩ nduma. Nĩma. Yakunĩkwo nĩ nduma na yahana nĩ yathira, no kanyamũ karĩa matũtigĩire hĩndĩ ĩyo karĩ oho. Kau kanini nĩko gegũthegea, nĩko gegũthegea gagathegea. Nĩko gegũka mĩaka ya kĩndũ rĩu 2010 rĩ. Ĩĩ. Nĩho kwagĩa na mũno mũno thimũ ici tũrerwo nĩ mũrugu cia kũhambata. Ĩĩ, one ho. Kũhambata ũrathi ũrĩa tugire harĩa wacege wakuoya thĩ ũgekĩra kĩ. Ũgekĩra guoko rũhĩ. Nduma ĩrĩa yambia kũgĩa na kĩmũrĩ kĩramĩmũrĩka. Kĩramũrĩka. Ta handũ ũrehererio one ũrĩa gũtariĩ, one ũrĩa kwahana, Twambĩrĩria one kuona ona kwĩ riũa nĩ itu rĩrĩ o haha. Ĩĩ, nĩ itu rĩrĩ o haha, kaĩ ũtaramenya riũa no gũthikwo rĩthikĩtwo Gũgĩkinya hanini. 2015 andũ mambia kuga haya, tuge no ndware mũrengeti naho nĩ mĩrimũ ndũraga nayo. Kana ndwari ndũraga nacio cia gĩthũri. Ĩĩ. Kaũndũ kau goka goka kahana kĩrũhuho, not without a fight, tondũ no tũrakĩhũrwo. Ĩĩ, na njĩra nene. Tũrahũrwo na njĩra mũndũ wothe ũrahutia ũndũire nĩ arekora. Na ti ithuĩ, nĩ andũ othe kinya kĩama, tondũ okorwo nĩ kĩama gĩagĩcokio kĩndũ 25 2526 mũthenya wa Monday, okorwo ndirahĩtia, tondũ rĩu twĩkoraga nĩ mũrahũrwo mũno nĩ ndini na rĩngĩ makagerera media. Sorry to say, mũthenya wa Monday nĩ harĩ mwandĩki ũmwe wa ngathĩti ya Nation, ndikũririkana rĩtwa. Jumatatũ ĩno ĩthiru. Ĩĩ, no thiru. Akĩandĩka atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩtugo ya ũkora ĩrekwo na ĩrekwo kũndũ guothe kwaragio Gĩkũyũ, atĩ tũhĩĩ tũrĩa kũrĩ atumia meyumĩrĩtie mararĩhia twana tũrĩa twarua. Aha, nĩ ndona rũgano rũu. Makarĩhia twana tũu 1,000 twakoma nao atĩ twĩhure mbiro. Mwandĩki ũcio agacoka agekĩra mbica ya ciana cikĩruithio nĩ athuri nĩ a kĩama. Athuri a Kĩama. Kĩama mekĩrĩte mathaga ma Gĩkũyũ. Athuri moheirwo angĩ matathi, athuri Mbica ĩyo mahetwo nĩyo yekĩrwo hau rũgano-inĩ rũu. Athuri mahetwo gĩtĩo, athuri arĩa tũngiuga nĩo kĩonereria kĩa ũndũire. Mahakwo gĩko. Na ũrĩa wamahaka ndoro ĩyo no Mũgĩkũyũ. No Mũgĩkũyũ na karũgano kamwe tu. Karũgano kau we tondũ ke gĩko kĩingĩ mũno. We tondũ ũrarĩ athuri-inĩ acio mararuithagia, tiga kũmera ũrĩ handũ ũrĩ ũraigua ndeto ta ĩyo kana gũkũ gwitũ gũtiaragio Gĩkũyũ. To gũkĩũria na nĩ ũgũkĩũria ũguo. Tondũ Na Mũgacikũ kandĩkwo- ndironete ũhoro ũcio na njĩra ĩyo. Kandĩkwo harĩa, kandĩkwo atĩ athuri no menya nĩ ciana cia atumia ciĩkĩrĩtwo hau. Ĩni. Nĩ mũrũgua wekĩrwo harĩa rĩu, ona ihinda rĩkĩragwo nĩ andũ, ĩ hihi we warĩhire ũ ũkĩhurwo mbiro? Ona mwandĩki rũgano rũu nĩoĩ mbiro kũhurwo nĩ kuga atĩa. Yes, nĩoĩ. Na taitũ yarĩ ancient traditions. Ancient traditions, ah. Agekĩra ancient kuga atĩrĩrĩ, Nĩ kaũndũ ka nĩ kaũndũ Karĩ kuo. ga tene. Ona nĩ tene ũũ tondũ Kacokio. ancient ona ti tene. Erirwo nũ karĩ tene kuo. Tene. Nĩ tene tene, ĩĩ, nĩ tene tene. Angĩũrio orio erirwo nũ nũ karĩ karĩ kuo, ĩ. Gaka gekwo nĩ agacikũ, gekwo nĩ Gĩkũyũ gĩothe. Akoiga gekwo nĩ Embu. Na Mĩru. Gekwo nĩ Mĩrũ. Na hihi ona andĩki a mohoro niĩ ndiũĩ anga nĩ marĩroraga, tondũ thĩ wa rũgano rũu hena rũngĩ o rũu o page-inĩ o ĩyo, atĩ anga na ũmenye mbica ĩrĩa ya athuri ĩrĩ o harĩa. Mbica ya athuri ĩrĩa nĩyo harĩa nene. Nĩyo nene harĩa igũrũ, atĩ kwĩna atumia marathiĩ kwĩruithia. O hau page ĩyo o noho. Page ĩyo. Reke njuge nĩ ndonire rũrũ no rũu rũngĩ Ũrore. ndianaruona. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩte ngathĩti ĩyo. Ĩĩ, nĩ ngũcaria, nĩ ngũrora. Kũheanaga rũgano rũu rwĩ ĩmwe ya kĩonereria atĩ mbara iria mbara nĩ hĩndĩ ĩhĩrĩirie ĩihĩrĩire ĩ igũrũ harĩ mũndũ wothe ũrageria kwaria ndeto cia ũndũire. Na Mũgaciko, hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire kĩũria gĩkĩ rĩ, woni wakwa wa naihenya ũrarĩ atĩrĩrĩ, kĩũria gĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩ in reverse, atĩ what are the effects of kĩrĩra kĩa ũndũire on ndini kana on Christianity? Niĩ hakiri ciakwa hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakĩiguire no gũkĩ-reverse ndĩrakĩ-reverse-ire, ndĩroiga ca kĩũria gĩkĩ gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩũrio ũguo. Kĩũria gĩkĩ kĩngĩũrio atĩrĩrĩ, ũkristiano na nĩ ũkristiano ũafekĩte ũndũire witũ na njĩra ĩrĩkũ? Nĩkĩ? Tondũ twakirwo nĩ mũtũmbi. Twĩna kĩndũ gĩtagwo default, tũmĩte default operating system ya Mũgĩkũyũ, default operating system ya Mũjaruo. Kĩndũ kĩngĩ kĩngĩaigĩrĩirwo default operating systems ĩno rĩ, it is an add-on. Add-ons ici na nĩyo ndini ya Ũkristiano na ndini iria ingĩ nĩcio ciũkĩte gũ contaminate default settings cia mũmbi na gĩtũmi gĩake gĩa akũmbe na akũmbe ũrĩa akũmbi. Koguo kĩũria kĩu gĩtirĩ ũrĩa ũndũire ũreka ndini, nĩ ũrĩa ndini ĩreka ũndũire wake. Ũrauga gĩtirĩ na magũrũ. Gĩtirĩ na magũrũ. Kĩũria kĩenyewe nĩ twakĩaria mũno na nĩ wega gũkĩambĩrĩria hau ĩ, no kĩũria gĩtirĩ na magũrũ tondũ kĩ operating systems ici ciokire ikĩigĩrĩrwo macini ĩno, na macini ĩno yokĩte ĩranage ũguo na operating system ĩyo rĩ, ici nĩcio ciokire kũhotomia, ĩkĩambĩrĩria kũrĩana cuma, ĩkĩgĩa na virus. Na wa mbere virus ĩrĩa nene rĩ ya yekĩrirwo OS-inĩ ĩno rĩ, onayo ĩtagwo OS, ĩtagwo original sin. Original sin. Ĩtagwo original sin, atĩ wokire ũgĩkĩrwo ũkĩrwo kaũndũ atĩ we ndũnaciarwo wĩ wa irathimo, wĩna mehia, waciarwo wĩna ũhotomu wa mehia na nĩ ũrabatara gũkũrwo, koguo nĩ ũrabatara mũkũri wa gũgũkũra mehia Ngai ũyũ wa kũmba na mehia Ngũtue na na mĩario. Mehia nĩgetha agagũkũra rĩ. Ngũtue na mĩario. Wanyua thayũ. Original sin rĩ, Ĩĩ. kana thahu wa wa kĩmerera kĩmerera nĩ rĩciria Ĩĩ. rĩtarĩ kuo hau kabere. Aca. Nĩ rĩciria rĩokire na mũthuri wetagwo Augustine of Hippo. Augustine of Hippo. Na rĩkĩandũkwo nĩ kanitha Ĩĩ. century ya 11. Ĩ kĩndũ kĩa magegania mũno. Gũtiarĩ ũhoro wa thahu wa wa kĩmerera kĩmerera kana original sin, nĩ mwĩcirĩrie. Nĩkĩo tũrĩga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna mũtwe mwega rĩ, kana mũndũ ũrathoma rĩ, Ĩĩ. athire cukuru gũthoma theology, Ĩĩ. athiĩ athoma church history, Ĩĩ. kana athoma nyamũ ingĩ ithomithagio nĩ wacuri wa kaguoko, Ĩĩ. ndiamĩtaga some theology no ũhoro wa mwĩcirĩrie. Ĩĩ. Athiĩ ona atĩ ũhoro wa original sin Ĩĩ. kana thahu ũrĩa wa wa kĩmerera wathugundwo nĩ mũndũ. Ĩĩ. Ũguo ũguo caragwo aroiga nĩ add-on. It's an add-on. Nĩ add-on ya ona ti itũ ya Aca. kanitha. Ya kanitha. How many other add-ons? Add-ons do we have? Ngũrie kĩũria kĩngĩ. Mũrata wakwa mwega mũno wanoka gĩikaro gĩkĩ arorĩtie mũthenya ũngĩ nenda-inĩ atĩ ũmũthĩ ũngĩũkĩra ũkore caitani nĩ mũkuũ rĩ, ũngĩciria atĩa kana kũngĩhana atĩa ũngĩkora caitani nĩ mũkuũ? Angĩkua. Ndamũcokeirie immediately ngĩmwĩra nĩguo ũngĩkorwo wĩ mũthiro wa kanitha, tondũ gũtarĩ caitani gũtirĩ na ũikaro wake kũrĩa kwa ngoma, kũrĩa andũ mahĩaga with fire and brimstone, tũtingĩkorwo na bata wa kanitha nĩ kũthire ngĩthi. Rĩu ũngĩthiĩ kanitha ũngĩrwo atĩrĩrĩ, you are overthinking, you are overthinking. Ũhana andũ arĩa maraiga atĩrĩrĩ, ũhana andũ arĩa maraiga atĩrĩrĩ, nyambe ngũtirio hanini atĩ nĩkĩ kĩagiririe Ngai orage caitani? O Handũ harĩa ha kĩambĩrĩria. Handũ ha tũtũre tugaga atĩ andũ nĩ marehia, atĩ caitani nĩ okire na Ngai arĩ na hinya wa kweheria caitani ũrĩa. Kĩũria gĩkĩ kĩoragio nĩ mũthuri warĩ mũkũrũ mũno wa itũra rĩa gwitũ. Ĩĩ. Oragia atĩrĩrĩ, anyua gacohi, arĩ na mũthuri na mwanake mũrũwe wetagwo Ndicũ, akamwĩra ũũ, Ndicũ, Nĩ ũndicũ. Niĩ ta tua rĩu nĩ niĩ Ngai. Kĩnĩ niĩ? Niĩ nĩ niĩ Ngai. Nĩ niĩ, ĩĩ. Tũhĩtania na Runo. Runo nĩ no mũthuri wa itũra. Ĩĩ. Tũhĩtanie na runo. Handũ thiĩ ngahũre runo niĩ ngũrage we. Ona atĩ atĩ Ngai mahĩtania na Nĩ caitani. caitani. Athiĩ kũraga mũrũwe. Ĩĩ. Noguo Mũrungu aroiga. Atĩ atĩ Ngai Ũrĩa rĩ, tũtiũrage ũrĩa thĩna wa thĩna wa thiĩ ũthire. Na we nĩwe kĩhoti No othe. rĩu we nĩ ũtwĩrire ũhoro wa rĩrĩ, nĩ ũtũheire ũhoro wa biacara, na kũrĩ mũndũ wamenyire there is a business opportunity handũ haha, koguo no mũhaka tuine rwĩmbo rũrũ nginya rĩrĩa tũrĩmenya na tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, ona thibitarĩ nyingĩ ti ciothe itikoragwo ikĩenda we ũhone ona chemist. Aca. Makoragwo magĩkũria biacara ya na kũrĩa biacara ciumĩte tondũ citiumĩte gũkũ. Na rĩu rĩ, ndereti ĩno nĩ ndaihu mũno ya ya ũhoro, ndigwĩciragia atĩ ndereti ĩno ĩkorwo Ũtegũthiĩ ĩ nene. mũno no tũkũmĩnina tondũ rĩu wa ithaa Ĩĩ. no nĩ Atĩ ngũkĩigua. Mũgacikũ nake aratũcokia o ũndũire-inĩ, nĩ ma ũndũire-inĩ ũrĩa tũkwaragia ũhoro waguo, na nĩkĩo rĩu nĩ wagarũra kĩrĩa Kĩũria kĩu no mũhaka kĩgarũrũke. Kĩũria kĩu gĩaku, tondũ kĩũria kĩu ũrĩa kĩroretio rĩ, gĩtirarĩ na magũrũ. Aca, gĩtirarĩ na njĩra. Tondũ no tũrĩa twathomithirie atĩrĩrĩ, ithuĩ gũkũ tũrĩ akristiano na ti ũru kuga ũguo, no no mũhaka wĩũrie atĩrĩrĩ, agũka nĩguo marĩ, no wagarũra akĩgarũra rĩ, enda atĩa? Haya, guka aguka hĩndĩ ĩrĩa matũraga kuo rĩ, mũthuri aragia gũkagĩa na order thĩinĩ wa mũciĩ, gũkagĩa order thĩinĩ wa wa itũra. Ũmũthĩ ũyũ mũthuri arerwo atĩrĩrĩ, ona mũtumia ũguo araiga, ona mũtumia no oige. No oige. Mũthuri nĩwe wathiaga mbere ya Ngai akahoera mũciĩ Rĩu ona na mũtumia nyũmba onake na iga na no itũũra. ũguo. Rĩu ona mũthuri ũyũ akinyĩte handũ agakorwo atĩrĩrĩ, nyina wa ng'ania tahoithia, ũguo nĩruo. Na nĩ tũcarĩrio mũtumia ũmwe atũhoithie. Mũtumia ũmwe nĩ atũhingĩre na mahoya. Mũtumia ũmwe nĩ atũhingĩre na mahoya. Nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ handũ hangĩ ona ti nĩ iyo, ngĩkĩrorera ũrĩa gwagĩthiaga, ngĩona mũirĩtu ũmwe agĩkĩrwo atũhoithie, na akiuga niĩ nĩ nyendete mwathani Jesu, ndĩkĩrĩ mũhonoku, na agĩkĩhoithia wega. No ndacokire ngĩheo kamweke ngĩrwo, we tondũ wĩ mũgĩkũyũ na othe nĩ agĩkũyũ rĩ, ndũkĩmathomithie hanini ũhoro wa ũndũire. Ndambire ngĩmera atĩrĩ, mũtumia ndahoithagia mbere ya andũ. Aca. No mũtumia nĩ ahoyaga mũno Na akahoera na ciana ciake akahoera na ciana mũthuri na ciake mũciĩ wake. Akahoera mũciĩ wake Na njĩra nene no mũno. ndahoyaga mbere ya andũ, na ndahoyaga mbere ya mũthuri, no arĩ wika nyũmba na kĩ nĩ ahoithie. Rĩu rĩ, ithuĩ mbara itũ ĩrĩa twĩkorete thĩinĩ wao na nĩyo ĩtũhotometie tũgekora handũ tũraremwo nĩ kũrivasi maũndũ rĩ, tũratinda tũkĩrwo o mũthenya, na ndĩraiguire kaũndũ kau gacokerwo ira, kũrerwo ciana ici nini rĩ, na nĩcio irarĩkia standard 8 na nĩ amwe makĩrĩ form 1 na angĩ marĩ junior rĩ, mena infection ĩ igũrũ mũno ya HIV. Nĩwaigua? Ĩĩ, nĩguo rũgano rũu kiumia kĩngĩ nĩguo Marerwo rũrarĩ igũrũ mũno. Ĩĩ, rũrarĩ igũrũ, mena infection ĩ igũrũ mũno ya HIV. Na njokere kaũndũ kangĩ njĩrĩte kũigua o inoro-inĩ kĩmũrĩ. Nĩguo. Gũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ atumia atandatũ harĩ 10 rĩ, arĩa marathiĩ mataneti rĩ, marakorwo na gatego. Atandatũ, 6 60%. out of 10. Niĩ nduĩkaga no niĩ ndaiguire, no nĩ kĩagwetirwo nĩ mũthuri ũka hau, ndagĩtarĩ, na magĩcoka magĩgĩtenderia ndeto cia twana, makiuga airĩtu anini aya ũrona me secondary na kĩrĩ, aingĩ ao ndiũĩ nĩ percentage ĩrĩkũ, airĩtu na anake, infection rate yao ĩ igũrũ mũno. Ĩ igũrũ mũno rĩu. They are so infected sexually, tũmaũndũ ũkeyũria, na mũgacikũ nĩ atũrehe ũhoro wa kaũndũ kau kararĩ ngathĩti, no nĩndagathomangire, ndathomire no ndiagĩthomire ũguo agĩthomire mũno. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ okire na igũrũ oige atĩ ũndũire warĩ kuo tene rĩ, ancient githĩ ti tene? Ancient, Tene tene ona rĩ. rĩu ona kiugo kĩu nĩ very special. Nĩ mũcoku wa anake aitũ marua makehura mbirũ. Kĩũria kĩu kaũndũ kau karerwo ũguo rĩ, Karĩ nĩ kama. Wambe ũmenye atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Karĩ kama kana gatarĩ kama, andũ arĩa ũgĩ tio makoragwo marĩ aingĩ bũrũri-inĩ. Aca. Tio makoragwo marĩ aingĩ. Ĩĩ. Andũ arĩa aingĩ nĩ andũ a gũkuo, nĩ kwĩrwo eragwo. Kwĩrwo eragwo. Na nĩ gũthomerwo athomagĩrwo maũndũ maingĩ, ndangĩthomera ũndũ na ndangĩtaũra ũndũ. Angĩkorwo infection rate itũ nĩguo ĩhana rĩ, tũcoke tuge atĩ mwanake harĩ atumia metereire harĩa mararĩhia na mararĩhi maramũhe anga nĩ kũmũhe maramũhe ngiri. Ĩhĩ. Nĩ kũheo maraheo ngiri. Mararĩhwo. Mararĩhwo 1,000. Ĩĩ. Na tũraria ũhoro wa infection. Na ũririkane na nĩ twaririe haha atĩ bũrũri wa Gĩkũyũ waruma rĩ, nĩ Kenya ĩrumaga. Kenya. Koguo tũkĩaria ũhoro wa infection na statistics ũgũcikora irĩ igũrũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. No ngwenda gũcoka na harĩa ngĩrĩkia njugie atĩrĩrĩ, 19 mwaka wa 1926 rĩ, nĩ kwagĩire nduma ya mũthenya, kwarĩ na eclipse, gũgĩtuĩka nĩ aregi moka kũninwo, tondũ andũ othe merĩtwo meke atĩa? Metĩkĩre gũthoma. Na arĩa maregete rĩ, nĩ tondũ andũ nĩ kĩndũ kĩrĩa nĩ kĩrehirwo na kĩahunjio nĩ gĩatonya thĩinĩ wa mũciĩ. Githĩ nduona Ngai ekũringa kĩama? Ũririkane eclipse yũkaga thutha wa kahinda ka mĩaka mĩingĩ Mĩingĩ. mũno, mũno mũno. Ti maũndũ ma Koguo in kawaida. your lifetime rĩ, Ĩyo yarĩ ya nduma nduma. in nĩ your lifetime rĩ, Ĩĩ. no cikorwo rĩngĩ wonete igĩrĩ kana ĩno ĩmwe ĩ mũndũ wĩ muoyo Kana tũngĩ twakũhĩtũkĩrĩra mwena-inĩ. Kanini, no rĩu ĩno no ĩkorwo ĩ nene mũno, atĩ aregi nĩ moka kũninwo, tondũ tũrendwo tweherio na tweherio na tweherio. Aya nao maroka kũrehe kĩrĩra gĩkĩ rĩ, marenda kuonania atĩrĩrĩ, irua rĩrĩa rĩraruithanio nĩ athuri rĩ, ti rĩega. Cokai Ti kani rĩega. Cokai kanitha. Na athuri matirĩ na effect. Na Na gũtirĩ ũndũ ũngĩririkana mareka. Ũngĩririkana athuri na irua rĩa ũndũire, ũthuri na irua rĩa ihĩĩ citũ nĩ maragathĩrĩrio mũno rita rĩrĩ. Ĩni. Na Na marerutanĩria mũno. Marerutanĩria mũno na maragathĩrĩrio mũno nĩ media ciothe. Koguo he mũndũ ũroka na mũguĩ kuma mwena ũrĩa ũngĩ agerie kũratha, nĩgetha rĩrĩ ciana ici iratwarwo kũrĩa kũrĩ athuri rĩ, kaũndũ karĩa kagarũrĩrwo. Karĩa kaũndũ Kagarũrĩrwo. Kagarũrĩrwo. Itige gũthiĩ na kũrĩa, icoke mwena ũyũ wa Ngai, tondũ ririkane andũ mataraga atĩrĩ, kwĩragwo atĩrĩrĩ, ũkwenda gũthiĩ mwena wa ũndũire kana ũkwenda gũthiĩ mwena wa Kana Ngai? mwena wa Ngai. Ĩĩ. Kĩu nĩkĩo kĩũria. Ĩĩ, kĩu nĩkĩo kĩũria. Na kĩu no kĩũria kana no ta kĩrĩa. Rĩu kĩhana o ta kĩrĩa. Kĩhana ta kĩrĩa atĩ ti Rĩu hau kĩũria. nĩho tũrĩ. Na nĩ bũrũri ũrabatara gũkorwo na endwa nĩ Nĩma. Mũndũ wendete rũrĩrĩ ambĩrĩrie o rĩu mwaka ũrĩ mwerũ ũguo. Ithuĩ tũrĩ athuri twambĩrĩrie kwĩyenda. Ĩĩ, na tũmenye twĩ Na kwendana. twĩ hairũ, twĩ handũ haritũ Twĩ mũno. hatĩka-inĩ nene Ĩĩ, mũno. hatĩka-inĩ nene mũno. Ona kĩwatho. Mũthuri e hatĩka-inĩ. Mũthuri. Mũthuri mũgĩkũyũ Mũthuri nginya kwanja. watho-inĩ Ĩĩ. e hatĩka-inĩ nene mũno. Mũthuri eka kaũndũ arakorwo na hatĩka nene. Mũgacikũ. Ĩĩ. Rĩu ngũhoya ũtũtirihĩre, Ĩĩ. tondũ niĩ ndigwĩciria ndĩna kiugo kĩngĩ. Ngwĩciria kĩũria kĩrĩa nyuma nakĩo, na hihi mũria wa kĩũria gĩakwa nĩ aigua hihi ndereti ĩyo no gũkorwo yathondeka ciũria ingĩ nyingĩ gũkĩra iria twamũcokeria, no nĩ ngwĩciria nĩ twathathaũra o na kaũgĩ karĩa kanini mũndũ akĩhetwo nĩ mwene Nyaga, na hihi no tũrĩgĩikara thĩ tũtwarithie ndereti ĩno na mbere, tondũ o ta ũrĩa Mũgacikũ Mũngarĩ oigire haha, na ngwĩciria ona ũguo Mũgacikũ kĩna warie mũno, kĩũria kĩu nĩ kĩarie mũno makĩria, na ti kĩa mũthenya ũmwe, nĩ kĩũria gĩa gũkorwo tũgĩtũrĩra tũgĩtũrĩra. Na tondũ ona ta rĩu ona no njũrie kĩũria ndĩreyũririe hĩndĩ ĩrĩa ndĩroririo kĩũria kĩu, tondũ ndĩroririo na Gĩthũngũ rĩ, na ndĩroria na ona ndĩnetwo ndanagĩta African traditional religion, arakĩgwetire aragĩta African spirituality, African spirituality. Spirituality. O hau no ndĩreyũririe kĩũria kĩa naihenya na ndikwenda tũgĩcokie: nĩ kũrĩ kĩndũ ta African spirituality specific and special to only the African? Na kaingĩ mathiaga ta Kuga African, magatua nĩ mũndũ wothe mũirũ nĩwe kĩ Africa. Nĩwe African. Na no nyende ona rĩngĩ gũkararia hanini, nĩ tũronire timu ya Morocco ĩgĩthaka na timu ya France. Tũkorania Nĩ African. Nĩ timu ĩrĩkũ ya Africa na nĩ timu ĩrĩkũ ya rũraya rwa rwa mwena ũrĩa. African spirituality, no nyende hihi tũrĩikara thĩ rĩngĩ tugerie gũthathahũra na mũgacikũthiĩ wenjenjere hanini. African spirituality rĩ nĩ kĩĩ? Ta kĩũria njũririe mũngarĩ mũthenya, ndamũria atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ rĩ nĩ arĩa aicũhia kamũhano kamũcoro agageta gakai kondo mũna na kangĩ kondo mũna na kangĩ kondo mũna, ona mũkabi nĩ arĩ eka ũguo? Anjĩra ca. No ngĩthiĩ kũrĩa Ghana, no ngĩthiĩ kũrĩa Nigeria, no ngĩthiĩ ndũrĩrĩ-inĩ ingĩ cia Africa rĩ, nĩ irĩ kĩndũ twĩtaga deity. Nĩ deity ciĩtagwo o ũrĩa O ũrĩa kĩrĩu nĩ gũka kĩrokire gĩthũngũ. Deity ici nĩ tũkai kana mĩhano ya ancestors, ngomi ciao na maũndũ ma mũthemba. Koguo rĩ, ngona nĩ kũrĩ misunderstanding nene mũno ona ĩrekĩrwo gatagatĩ-inĩ gaitũ. Tũkwenda ũndũire, tũkoiga how proud I am of African spirituality. Does it really exist? Is there anything that we can call African spirituality? Na rĩu mũthikĩrĩria, niĩ ndĩ Kĩmani wa Carago wa Kaiai, ngwenda gũtirihĩra hau, ngĩcokeria mwaro, na tondũ ngwĩciria nĩ ngwendaga mũgacikũ hihi atirihe gũtiriha rĩ, ngwĩciria mũngarĩ twĩre rũrĩrĩ, thayũ. Na Hĩndĩ ĩngĩ mũthikĩria tũgũcemania. Na mwĩroreri, tugaga maingĩ nĩ thumu, tũnini nĩ twega, no tũgũtũrie. Tũngĩkorwo twaria ũndũ ũngĩkũguna, woe. Ũngĩkorwo he kaũndũ waigua kauma nja ya ũhoro, tigana na macio. Ithuĩ bata witũ nĩ kwarĩria rũrĩrĩ. Nĩ tũrwenda othe nĩ itũ, o ũrĩa mũndũ etĩkĩtie, bata nĩ tũkorwo tũrĩ na thayũ, tondũ rĩa mũthia no tũrĩkinya kũrĩa tweriragĩria. Na njuge nĩ thayũ, thayũ nĩ wa Mwene Nyaga. Thayũ, thayũ, mũgacikũ. Nĩ thayũ. Watuĩka wanjĩra ndirihe, no ngũtiriha. Ĩĩ. Ayo ndeto waria nyingĩ na tũtigacokie, tũgwathĩka tũtigũcokia. Nĩma, nĩma. Ah, no harĩ o kaũndũ kamwe nguga. Ah, hihi nyongerere mata moima rũhĩ rwa mũngarĩ o ngĩtirihaga. Harĩ handũ ekuga ũhoro wa atumia, ah, kũhoithia. Ĩyo nĩ ũhoro ũcio wa liturgy onaguo, nĩ twagĩrĩire hihi tũrĩkorwo na ona topic onaguo, nĩgetha ona andũ aitũ mamenye mũtumia etaga Ngai na njĩra ĩrĩkũ na amwĩtaga atĩa. Nĩ thiaga ũguo ũkĩhĩtũka handũ, kana ona ũthiĩte handũ ona kwanyu, ũkaigua na mũndũ mũrũme kana ona mũtumia oigĩte, "We bless you, God." We bless you, God. Twakũrathima, nĩ twarathima rĩtwa rĩaku. Ũcio no ũhoro. Ũndũ ta ũcio hihi no ũhoteke? Kariũki wa Mbĩgĩ angĩrathima Ngai atariĩ atĩa? Hihi nĩ kaũndũ twagĩrĩire gũikara ũkĩyũragia. Nĩ gaquotation karĩ Bible-inĩ gathiaga na njĩra ĩyo. Rĩu gagakĩoya ũrĩa karĩ. Kĩrũthiomi ũndũ ta ũcio hihi no ũhoteke? Ũtingĩhoteka, na nĩ ta kũruma kana kũnyarara Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũkuga ũguo. Ah, njoke ngiuge ngĩtiriha atĩ ithuĩ haha tũrĩ ta athuri ti mbara tũrambĩka na twĩ open, no twende mũno ona ndeto ici kũ discuss na mũndũ ũngĩ. Ah, mũndũ ũngĩigua no ende ona gũtwarĩria, no twende twaranĩrie, tondũ mũico-inĩ, in the end, ndeto ici no kinya tũrĩaria. No nginyagia tũrĩaria. Tondũ tũtirĩ kũndũ tũrathiĩ, no tũrĩikarania, ah, na tũgĩikara o bũrũri o ũyũ. Ũguo. Kũngĩgĩa na discussion, kũngĩgĩa na njĩra tũkwaranĩria, ndereti tũkorwo nayo, ndereti, bata nĩ ĩkorwo ĩ ndereti njega na ya gĩtĩo. Tũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũregete. Ona nĩguo tũngĩenda mũno twaranĩrie, tũtũranie, twendane, ona ithuothe tũrĩ ihĩĩ cia mũka ũmwe. Na ngiuge nĩ ndamwendera mwaka mwerũ mwega, mwaka ũyũ wa 2023, kũngĩrogĩa thayũ thayũ na thayũ Thayũ. Thayũ ũngĩ. Thayũ wa mwene.